Kiogona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire. Mwiroreri wa Murata wa Ngai TV, ritwa riakwa ni Wanjiru wa Wainaina na niĩ rĩakwa nĩ Mũciri wa Mwangi, na tuoka hau gwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers na marĩa twĩkaga gatano ka mbere o ka mweri, na tukoragwo na mũkũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, na rita rĩrĩ magakorwo marĩ ma tarĩki 7 mweri naguo nĩ wa 11, na mahoya maya makahumbwo riri nĩ Archbishop John Githiri. nĩ ũgoka tũnyitanĩre hamwe tũkĩaca nĩ mwaka wa 2026 oro hamwe tũkĩrathĩrwo nĩ ũndũ wa mwaka ũcio. Kanitha witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũkĩrĩ kũrĩa itũra rĩa Ngomongo Marũrũi kũrigania na Northern Bypass. Nĩ ndakũnyita ũgeni nĩ ũgakorwo wĩkinyĩtie. Niĩ nĩ ngakorwo kuo na ndikatĩra. Nĩ tũkarathimwo hamwe. Ndũngĩtigithia irathimo ici. Thĩinĩ wa thama 33 mweri wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gwatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amũmbĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ona korwo ngĩa ndĩnyakagwo na ũtarĩ nĩ mũigĩrĩri,
wendo wa mutheni na mwari wa Gitonga neta kwihumba kirato kinene gugukira no ne demokia no thĩinĩ wakwa ndĩ Gitonga kĩa wendo na nikio riu turakurehera matiruka tikaire tukaukanyu niki mukoragwo mwito fauti yugu na nigukinyaga yegaku nikieka ndukaranegeneria andu araku maundu maingi ati ndarehe tari yakwa gwetha wira nĩ ũkũhota wĩra piu turarĩ na mwanake ũngĩ gũkũ na nĩ araturakaririe mũno nĩkĩo turamũbutanĩrie koguo ũnjĩre o wega ndakwĩrĩra nĩ ũkũhota wĩra ũndũ wa mũico mũciĩ ũyũ wakwa wĩna airĩtu na nĩ airĩtu a mũrũthi ndikwenda kũigua mkate nayo kusema kweli siagi bata wewe unajua umekula umeshiba sio uko sambamba already ni umeletea kikaa hivi ni o mwambĩrĩrio wana cihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV nĩ kuga na gwĩka. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV, ĩno nĩ tabarĩra ya mwĩhang'ĩri. Nyitanagĩra naniĩ mwĩhang'ĩri namba ĩmwe Matũ wa Ndung'u, tũkĩhungura matũũra-inĩ maitũ tũgatuĩkania ng'ongo na ng'ongo, ngĩkũrehera mwĩhang'ĩri na ehang'ĩri arĩa angĩ mĩena na mĩena ya bũrũri, tũkĩrora maũndũ marĩa mageragĩra o mũthenya na mĩtungumania yao. Ti kũngĩ nĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV, kuga na gwĩka. Mathayo 11 ikuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa butha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtua na igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara.
nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai giaga gia thina ithui na Ngai mutura moyo arokurathima Theophilus TV murata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na nĩngenetio nĩ inyuĩ nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, na ngakena nĩ kũmuona. Ndĩramũmicĩte mũno, ndinahota kũingĩra rũcinĩ no Ngai akĩrĩ mwĩhokeku tondũ wĩra wa Ngai nĩwe wĩbangagĩra. Inyuĩ mũhana atĩa kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte? Bwana asifiwe sana. Na ngakĩgoca Ngai nĩ tondũ ũrĩa akoretwo amenyereire, na ngagĩkenio nĩ Ngai nĩ tondũ ũrĩa akoretwo ahotanĩire. Ũguo ngoretwo ndĩna thayũ, na nĩ wega nĩ tondũ gũtungata ũrĩa ũkoretwo wĩ mbere itũ, na no tũgũthiĩ na mbere na wĩra tũtigũtigithĩria. Na rĩu ihinda nĩ ikinyu he andũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, ona we aria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, andũ matige kũhenio na kũhĩngĩcwo. Mũndũ wa kũhĩngĩcwo nĩ mũndũ wa kwĩyendera na mũndũ ũtataũkĩtwo. Ũguo ngamũcokeria ngatho mũno inyuothe nĩ tondũ ũrĩa mũkoretwo mũrĩ itugĩ njega cia wĩra wa Ngai, na mũtikanae kũnoga na ndũkanae kũigua ruo ũkĩnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, na ndũkanae kũigua thĩna. Nĩ njũĩ andũ aingĩ matikoragwo marĩ aitũ, no tondũ nĩ wĩiguaga mũgambo wa Ngai na ũgathikĩrĩria mũgambo wa Ngai, ndũgatuĩke wa kũrĩagĩra Ngai ng'ũrũ. Andũ aingĩ matikoragwo marĩete, no tondũ nĩ meriragĩria Ngai, Ngai no amatharaga nĩ tondũ wa hinya wake. Andũ aingĩ matikoragwo marĩ amũre, no we tondũ nĩ wĩamũrĩire Ngai, Ngai agakonfirm ũndũ ũcio na ũgakorwo wĩ mwega mũno. Ũguo ngacokia ngatho cia mwanya na ngera Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũkũhũthĩra we, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũthikagĩrĩria mũgambo wa Ngai. Na angĩ nĩ marĩirio na iroto na cioneki na maũndũ matiganĩte, na ngatĩĩa Ngai ũrĩa ũrakwarĩria na kĩroto, ngatĩĩa Ngai ũrĩa ũrakwarĩria na kĩoneki. Twarĩtie ũhoro wa atĩ Ngai ti muohe. Paulo nĩ kwarĩaragĩria mwana wake Timotheo, na inyuĩ reke njuge thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai twĩ ciana cia kĩgongona, na Ngai nĩ andeithĩtie mũno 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 na kũhe ciana njathĩki. Ciana ici ciakwa nĩ njathĩki na nĩ njigua Ngai mũno, na nĩ andũ makoragwo matĩĩte Ngai mũno. Thĩinĩ wa 2 Timothy na 1 Timothy 11. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome laini ya 11. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ngũcokerere ũhoro ũyũ nĩ wa kwĩhokeka atĩrĩ, tũngĩkorwo nĩ twakuire hamwe nake nĩ tũgatũũra muoyo hamwe nake, na tũngĩthikĩrĩria rĩ nĩ tũgacoka gũthamaka hamwe nake. Ĩndĩ tũngĩmũkana rĩ, onake aya gũtũkana na ithuĩ
tũngĩaga kwĩhokeka rĩ, we mwene atũraga arĩ o mwĩhokeku nĩ ũndũ ndangĩhota gwĩkana we ũrĩa atariĩ, ndũngĩhota gwĩcenjia ũrĩa ũtariĩ. Mwathani arogocwo. Rĩu kiugo gĩkĩ nĩkĩo kĩratũmire mũtumia ũmwe anjĩre atĩrĩrĩ, we mũtungatĩri wakwa, ndirakũhũrĩra ndĩ bũrũri wa UK, no ndagũkwĩra ũthome kiugo gĩ thĩinĩ wa Timotheo 2 mũraini wa 8. Ngĩmwĩra kĩrĩkĩo tũrathomete Jambo Radio mũthenya ũngĩ, akĩnjĩra gĩtiarĩ gitũ, kĩarĩ gĩaku. Na nĩ atumia arĩa maragia wega magagũthekia, ũkera Ngai nĩ thengiũ. Atĩ tũra ũririkanaga Jesu Kristo we ũrĩa wariũkire akiuma kũrĩ arĩa akuũ, na arĩ wa rũciaro rwa Daudi, o ta ũrĩa kuonanagio nĩ ũhoro ũrĩa mwega ndũire hunjagia. Ũhoro ũcio rĩ, nĩguo ndũire nyariragĩrwo o nginya ngaya kuohwo ta ndĩ mũgeri ngero. Ĩndĩ ũhoro wa Ngai ti muohe. Rĩu mũtumia ũcio agĩkĩnjokia maandĩko-inĩ akĩnjĩra maũndũ marĩa ũkoragwo ũkĩaria rĩ, nĩ nyonaga mangĩona ti maitũ nĩ maku. Ndĩratheka, ndĩramwĩra Ngai nĩ thengiũ, na tondũ nĩwe ũkoragwo ũheanĩte ndũmĩrĩri ĩno, na njugaga atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai kĩnyumagĩrĩrio na niĩ, gĩgekĩra ngoro ĩno yakwa hinya, gĩgekĩra ngoro yaku hinya, nĩgetha nawe warora na waigua ũkona na ũgataũkwo, ũkamenya atĩrĩrĩ, nĩ kĩhunjio kĩa hijackwo kĩohwo Ngai akĩrĩ muohe. Bwana asifiwe sana. Aranjĩra atĩrĩ, we wĩ mũnabii mũnene mũno, nĩ nyonete wĩ mũnabii mũnene mũno, gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga ũtoĩ, Ngai ti muohe. Ndagũcokia maandĩko-inĩ mũnabii wa Ngai, nĩguo mũtumia ũcio aranjĩrire, na aranjĩra nĩ egũgĩũka na agĩkinya Kenya nĩ egũkĩnjĩra. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũcio rĩ, nĩguo ndũire nyariragĩrwo o nginya ngaya kuohwo ta ndĩ mũgeri ngero. Ũcio nĩ Paulo. Bwana asifiwe sana. Ĩndĩ ũhoro wa Ngai ti muohe. Ũguo nĩngenaga nĩ maũndũ marĩa ndĩmwĩraga, tondũ nĩ mũnyitaga, nĩ mũtaũkagwo. Harĩ mũtumia ũmwe wĩ Canada ũranjĩrire, kũngĩtuka atahoeire kana ona angĩtua kuma nyũmba ataturĩtie maru akaririkania Ngai, ũtungata ũrĩa Ngai ahete, atindaga atarĩ na thayũ, ageria kũrĩithia karemu na ti gwĩtua. Ũhoro ũcio nĩguo, tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno mataũkagwo nĩ ũtungata na njĩra nditũ mũno, na mataũkwo nĩ ũtungata mamenya ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, marũgamaga mwanya-inĩ mũno ithenya-inĩ rĩa ndungata cia Ngai, makarũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũrĩa tũrahunjia mũtigeterere thayũ naguo, mũtigeterere gĩkeno naguo. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndathekereirwo mũno nĩ Pastor Monica. TV ĩyo ĩhakĩtwo ũguo we, ngĩmwĩra Monica, ici ti TV iria andũ metĩaga nacio. Hatirĩ kĩndũ gĩa gwĩtĩĩa nakĩo. Ici nĩ indo cia gũtũma ũtũre maru-inĩ ũthaithaga Ngai, tondũ Saitani nĩ mũrarake. Ndenda gũkũririkania ũhoro ũcio tondũ ũroimire kũrĩ inyuĩ andũ a Ngai. Ngĩririkanio nĩ warĩtie no kũiga Ngai ti muohe, nĩ warĩtie no kũiga ona nona. Wega kĩmakio nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩ andũ marĩirio nĩ Ngai ũhoro wa macini ici. Niĩ ndigĩthire wa ndigũ nĩndĩrakĩnogia nĩkĩ? Niĩ hatirĩ wĩra wa kwaria na ithe witũ. Ĩno kaigua ũcio nĩ Ngai waria.
ukirai riu murute wira amukeni Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondu Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake ti muohe korwo kiugo gĩkĩ tũrakĩaria rĩu thutha nĩ gwĩ comfort no tondu tũrakĩaria mbere nĩ ũnabii ũrĩa ũkũhinga andũ aingĩ makĩonagĩra na andũ aingĩ Ngai akareka mataũkwo na mamenye na andũ aingĩ Ngai akamarĩria na cioneki na iroto na Ngai arohingũra njĩra cianyu cia iroto na cioneki Ngai arohingũra na ti iroto cia kuma kusimu cia spiritual wife na spiritual husband nĩ iroto cia wĩra wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩrĩtwo nĩ ũiguĩte ĩka ũrĩa Ngai aragwatha rũgama mwanya-inĩ ũrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Ati ũhoro wa Ngai ti muohe ni mũtumia ũcio nĩ arathekiri na tareke ngwĩre nĩ mũhũthĩkaga mũno nĩ Ngai ona gwaka ngoro ĩno yakwa na kũmĩririkania nĩwe woigĩte ũndũ mũna nĩwe woigĩte ũndũ mũna nĩwe woigire ũndũ mũna ũguo ũndũ ũcio ũgĩkĩka nĩ ũratũramenya nĩwe waririe ũhoro wa ũndũ mũna bũrũri-inĩ nĩwe waririe ũhoro wa ũndũ mũna Bwana asifiwe sana matũũra-inĩ nĩwe waririe ũhoro wa ũndũ mũna mĩkĩre-inĩ ya maũndũ ũguo rĩ ũyũ aranjĩra ona ũyũ rĩ nĩ woigĩte kiugo kĩa Ngai gĩtiohagwo acio makĩohete rĩ gĩtiohagwo kiugo kĩa Ngai ũkoiga haiya na ndona kĩndũ kĩega ta ũkĩrũa mbara ũkĩmenyaga wĩna andũ arũi ukimenya andũ acio nĩ akiugo atĩ mũndũ ũcio ndũngĩmũhĩngĩca aragũthomithia kiugo kamuthikĩrĩrio kaigua mũndũ ũcio na kiugo kĩa Ngai mũndũ ũcio ena ũhoro no ũcio ũhoro rĩ nĩwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũcio ũhoro rĩ nĩwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai ekũnjaragĩria na nĩ twacio ũhoro ũcio ndaririkana ndĩ kĩgongona-inĩ Ngai ekũnjaragĩria ũhoro wa thito nderwo thito iria tũigĩte indo citũ ti ciothe tũigĩte tũrĩ nĩ ndonyerere na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ Ngai andeithia kũhoera thito citũ Ngai andeithia kũhoera makũmbĩ maitũ Ngai andeithia kũhoera nginya na bengi citũ akaunti-inĩ citũ Ngai anjĩra thito cia andũ akwa nĩ ciĩhĩtĩirwo thito cia andũ akwa kũrĩa maigaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ njĩhĩtĩre na ndera mũndũ ndamwĩra thikũ ici ti thikũ cia gũthiĩ ũkĩrĩaga na njĩra ti thikũ cia gũthiĩ ũkĩnyuaga na njĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ũguo rĩ ĩndĩ ũhoro wa Ngai ti muohe kĩrĩra kĩa Ngai witũ ti kĩohe Ngai we mwenyewe ti muohe. Amen. Ngai we mwenyewe ti muohe kĩrĩra gĩake ti kĩohe kiugo kĩa Ngai ti kĩohe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana ũguo wĩra ũrĩa tũraruta wa Ngai Ngai ũcio ti muohe kiugo gĩake ti kĩohe hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ atĩ kũrĩa makũmbĩ kũrĩa andũ a maigĩte ngano yao kũrĩa andũ a maigĩte irio ciao nĩguo kũingĩrĩrwo nĩ kũingĩrĩra nĩ thũ
Uhoro ucio ni uhoro muritu, no ni tugwitikia kwi Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ akũguria maũndũ mothe. Ona kanitha no mũingĩrĩre nĩ thũ, Gertrude Priscilla. No Ngai ekũnjaragĩria ũhoro wa material things. Nĩ kũranaga Ngai akĩnjarĩria ũndũ wa kĩroho na ũhoro wa material things. Na material ici nĩ cia andũ a Ngai. Nĩ cia andũ a Ngai. Na ndona kĩndũ kĩũru ta makũmbĩ ma Mũisiraeli manyitĩtwo mĩgwate, tondũ Mũfilisti endaga kũinamĩrĩrwo nĩ Mũisiraeli. Ũguo Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Reke tũthome thĩinĩ wa 2 Timothy 2 kamũraini ga 8 na ga 9. Tũra ũririkanaga Jesu Kristo, we wariũkire akiuma kũrĩ arĩa akuũ na arĩ wa rũciaro rwa Daudi, o ta ũrĩa kuonanagio nĩ ũhoro ũrĩa mwega ndũirehunjagia. Ũhoro ũcio rĩ, nĩguo ndũire nyariragĩrwo o nginya ngaya kuohwo ta ndĩ mũgeri ngero. Ĩndĩ ũhoro wa Ngai ti muohe. Nĩ twanyitanĩra ariũ na ithe witũ, ũhoro wa Ngai witũ ti muohe. Tondũ wa ũguo rĩ, ngiragĩrĩria maũndũ mothe nĩ ũndũ wa andũ arĩa athure, nĩgetha onao makahonokio na ũhonokio ũrĩa umaga gwĩ Kristo Jesu, na magĩe na riri ũrĩa ũtagathira. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega nĩ tondũ ona wanyu gwĩciria kana nĩ kũrĩa tũrĩaga irio cia kĩroho, tondũ rĩu mũndũ wothe araikara te mũmaku na taretigĩra. Bwana asifiwe sana. Tareke ngwĩre rĩu nĩ mũgimarĩte. Ona makũmbĩ mangĩinainio rĩu nĩ ũgimarĩte. Na niĩ nĩ njũĩ no wĩtirie ng'aragu ya thikũ 2-3, no wĩtirie. Bwana asifiwe sana. Na andũ nĩ mehokeke wĩra-inĩ wa Ngai. Ndũkareke Saitani akũhunjĩrie, to Saitani nĩ ekũhunjĩria andũ ihunjio itiganĩte. No wĩ tondũ matũ maku tũmendithĩtie kũigua o kiugo kĩa Ngai, reke tũigue kiugo kĩa Ngai. Matũ maku to tũmendithĩtie kũigua o mũgambo wa Ngai, ona makwa ndĩramendithio kũigua mũgambo wa Ngai, reke maigue mũgambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kamũraini ga 10 reke tũcokere ga 9 nĩgetha ũnyite. Ũhoro ũcio rĩ, nĩguo ndũire nyariragĩrwo o nginya ngaya kuohwo ta ndĩ mũgeri ngero. Ĩndĩ ũhoro wa Ngai ti muohe. Amen. Taingĩra kamũraini ga 10. Tondũ wa ũguo rĩ, ngiragĩrĩria maũndũ mothe nĩ ũndũ wa andũ arĩa athure, nĩgetha onao makahonokio na ũhonokio ũrĩa umaga gwĩ Kristo Jesu, na magĩe na riri ũrĩa ũtagathira. Maũndũ mangĩ no nginya onaniĩ ngirĩrĩrie nĩ tondũ waku, tondũ we wĩ mwamũre. Maũndũ mangĩ no nginya tũgerere, ruo rũngĩ no nginya tũgerere, ngakua ruo rwakwa na rwaku, waga gwĩtĩkia ngagwĩtĩkĩria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa andũ arĩa amũre, we wĩ mwamũre na we wĩ mũthure nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Raini 11 ĩroiga atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ nĩ wa kwĩhokeka atĩrĩ,
Tũngĩkorwo nĩ twakuire hamwe nake nĩ tũgatũũra muoyo hamwe nake. Nĩkĩ gĩaku gĩkuĩte nĩgetha ũhote kumbũra na uge wĩ mũhonoku? Nĩ kũrĩ waganu ũkuĩte thĩinĩ waku, ũmaraya nĩ ũkuĩte, merirĩria ma mwĩrĩ nĩ makuĩte, ũhahami wa indo nĩ ũkuĩte. Ũguo nĩ ũgatũrania hamwe na Jesu. Bwana asifiwe sana. Na angĩkorwo nĩ ũrehokeka na kiugo kĩa Ngai, no kehokeka kũgitĩra mwĩrĩ wa Kristo, no kehokeka kũhingia uge wa Kristo, ũgacoka ũgakorwo nĩ wakuire hamwe nake, tondũ we akuire agĩkua mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ tũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wĩra ũyũ nĩ mũgarũre, andũ nĩ mahunjĩirio ihunjio ingĩ, no nĩ twathomire na ngĩkwĩra ihinda nĩ ikinyu tũcoke mĩciĩ-inĩ. Na tũgĩcoka mĩciĩ-inĩ nĩ harĩ ũndũ ũmwe wa makĩria wa Ngai no kĩngenia mũno. Ona nĩ gwitũ ndakorire nĩ ndĩrabatara gũcoka, nĩ tondũ wa andũ amwe me mitandao-inĩ, first cousins. Bwana asifiwe sana. Haya, ona nĩguo njugire mũtumia ũcio nake nĩ onete haraihu. Ũguo ũhoro wa Ngai twenda kũhotana nĩ twĩnyihie, twathĩke, hatigakorwo harĩ ũmwe ũtangĩhutio nĩ ũrathi na harĩ ũmwe ũngĩhutio nĩ ũrathi. Twerana nĩ gũcoka icagi-inĩ, nĩ gũcoka icagi-inĩ. Twerana nĩ gũthiĩ kũheranĩra, nĩ gũthiĩ kũheranĩra. Twerana nĩ gũthiĩ kũmera matigane na Ngai nyene, nĩ gũthiĩ kũmera. Ona nĩ ngakorwo ndĩho, ndigetue special. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndirikanaga he pastor ũmwe twatũraga nake. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya tũkĩrugĩrwo gacai handũ twarĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ngĩmwĩra reke tũcokie ngatho nĩ tondũ wa cai. Akĩnjĩra we nĩ umĩte revo-inĩ ĩyo ya kũhoyagĩra irio na kũhoyagĩra cai. Bwana asifiwe sana. Ngĩmũria atũiga atĩa pastor? Ai, ithi twakũrirwo mahoya-inĩ. Haya, ũguo tũtibatiĩ kũhoyagĩra kĩndũ na ona tũtibatiĩ gũcokia ngatho? Akĩnjũria ciaki, ngatho nĩ ciaki wĩ ũracokia na nĩ ũheirwo cai? Atigirwo hau ang'ethetie, ahũgũkĩte kanua, akĩnyitwo nĩ stroke yarĩ njũru mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩmwĩra ndũgũkwo ciugo ici, tĩithuĩ tũrĩ agima. Ngĩmwĩra no tũkĩgimare kũrĩ mwene muoyo, no tũkĩgimare kũrĩ mwene ũhonokio. Atĩ gũtuĩke niĩ ndĩ level-inĩ ya kũnyiha, ndĩ level-inĩ ya kwĩyambararia. Atĩ nduĩke niĩ ndĩ level-inĩ ya gũturia maru, inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩ level-inĩ ya gũturia maru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩmwĩra ũguo tiguo. Ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe ũthamaki-inĩ wa Ngai, na gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni. Na ngĩmũkania, no ngĩmũkania hau nĩ ahũgũkĩte kanua. Rekei twĩhokeke wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Rekei twĩhokeke ũthamaki-inĩ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo. Rekei twĩhokeke, na wona twehokeka ariũ na ithe witũ rĩ,
tondu Ngai witu ni mwihokeku ri. Bwana asifiwe sana. Wona twihokeka ri, ona mĩĩrĩ ĩno twĩhokeke nĩ tondũ wayo, mĩario itũ twĩhokeke nĩ tondũ wayo, mĩkĩre itũ ya maũndũ twĩhokeke nĩ tondũ wayo. Bwana asifiwe sana. Na tũtũre tũririkanaga atĩ Mwathani Jesu Kristo nĩ gũkua akuire na akĩriũka nĩ tondũ witũ. Bwana asifiwe sana. Uyu Jesu Kristo twaragia ũhoro wake ti mũndũ wa gũthakĩrwo. Twaikaraga nake Ndondora phase 3. Tutikarire ciumia 2 rĩu ndimenyaga ũrĩa athire tondũ nĩndagĩcokire ngĩrutwo revo-inĩ ya Ndondora ngĩtwarwo revo-inĩ ya Zimmerman. Ngai witũ nĩ Ngai wa riri. Ngĩrutwo Gacingũrũmu-inĩ ngĩtwarwo Ndabo Zimmerman. Ona ndirĩ mũndũ iteraga nĩ ndathamĩra Zimmerman, na harĩa ndathamĩire nĩho twambĩrĩirie kanitha. Bwana asifiwe sana. Na ngĩra Ngai haha ndoka nĩ ndaiganĩra handĩra kĩgongona, noguo nĩguo Ngai ekire. Bwana asifiwe sana. Ndicokaga kũmenya athire naku, no nĩ ndiũria nĩndigĩte nĩngũria ũhoro wake. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tũraga wĩ mwĩhokeku, alafu ndũngĩhota gwĩkana ũrĩa ũtari. Tari we nĩ wĩũĩ, mangĩrĩ tiga tua nĩ wĩũĩ, tiga gũikara ũrĩa ũtari, ikara ũrĩa ũrĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, ikara ũrĩa ũrĩ ũhonokio-inĩ. No iwe nĩ mwanderitũ, temi ndingĩcenjio nĩ mũndũ na ndingĩcenjio nĩ mbeca. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndingĩtĩkĩra cini control. Ngai witũ ndangĩhota gwĩkana ũrĩa atariĩ. We nĩ mũthingu, ndangĩhota gwĩkana ũthingu-inĩ. We nĩ mũtheru, ndangĩhota gwĩkana ũtheru-inĩ. Bwana asifiwe sana. We nĩ mũtheru, ndangĩhota gwĩkana ũtheru-inĩ. Ũguo ũyũ tũtũkĩtie na tumĩte thutha, ndũkae gũtangwo nĩ ũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ amũrĩithie na ndũgekane ũrĩa ũtariĩ. Gwĩkana ũrĩa ũtariĩ rĩ, tiga kuga ndũĩ Mwathani, uga niĩ nĩ njũĩ Mwathani na nĩ nyendete Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩwe nyumbũraga. We no ngataka kũria kumbũra ngai ciaku. Bwana asifiwe sana. Ngĩtangatha na ngĩanĩrĩra ahunjia aini nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, andũ a Ngai mwerwo mwĩrire Ngai nĩaroka kũrĩ inyuĩ. No aini atatũ mahũrire thimũ makĩrira na kĩnyũrũri. Rĩu tondũ rĩu kĩugire twĩrire twahoya gũkĩ, haro mũndũ wa Ngai nĩ mũini fulani ndakĩhoya gũkĩrira, nĩ nderira rĩu. Ngĩmwĩra ndũkanyũrũrie na ndũkanyũrũrie Ngai ũrĩa nyendete. Ngĩmwĩra Ngai arogũkania. Bwana asifiwe sana. Akĩrenga thimũ akĩhũra rĩngĩ, akĩnjĩra nĩ sorry mũno, ndekera. Ngĩmwĩra ati nĩũhĩtĩirie, thiĩ ũhoe mũhera kũrĩ Ngai mwene muoyo na mwene ũhoti. Bwana asifiwe sana. Mũhunjia ũngĩ akĩhũra thimũ akĩnjĩra nĩndĩroka njatha-inĩ. Rĩu we nĩndĩroka kumbũrĩra. Kũnyumbũrĩra kĩ? Ugire twĩrire. Agĩũka
Kijira kwenda gukwira atiriri ithuĩ na tũngĩagana twaganĩre mĩtĩ igũrũ no tũkona Ngai nĩguo kanitha wao meragwo nĩ bishop wao ngĩmũria ũcio nĩ ũrĩkũ ũcio itakĩrĩ ndaũigua akĩnjĩra nĩngũgwĩkĩra clip cigana ũna ũthikĩrĩrie rĩu ndĩrarigwo kana ngũrũmĩra bishop we kana bishop witũ tondũ ũyũ anderete andũ angĩ ti aciari aku a kĩroho tigaga igwĩtaga andũ othe aciari a kĩroho tondũ thomaga kanitha kwao tondũ angĩ nĩ irima rĩa nduma. Bwana asifiwe sana. Yesu niwe mũciari waku wa kĩroho, ngĩmwĩra ũcio nĩ mũciari waku wa gĩkuũ kĩa mawagano. Bwana asifiwe sana. Tondũ kwĩna ũrutani mũhetani. No, Ngai ũyũ twaragia ũhoro wake. Na tũngĩaga kwĩhokeka rĩ, we mwene atũraga arĩ o mwĩhokeku. Inyuĩ na mwaga kwĩhokeka Ngai ũyũ atũraga arĩ o mwĩhokeku. Twaga kwĩhokeka, ndaga kwĩhokeka niĩ. Ũyũ Ngai ndĩraria ũhoro wake atũraga e mwĩhokeku. Nĩ ũndũ ndangĩhota gwĩkana ũrĩa atariĩ. Bwana asifiwe sana. Waga gũikara ũthingu-inĩ, Ngai ũyũ egũtũũra ũthingu-inĩ. Waga gũikara wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai, Ngai ũyũ arĩ o ũtugi-inĩ wake na tha-inĩ ciake. We mwene atũraga arĩ o mwĩhokeku. We mwene nĩ atũragia ũthingu na ũtheru. Na we mwene nĩ wĩ ũhoro ũrĩa wa ma. No ũhoro warĩ mbere, tondũ ũhoro warĩ o Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ndangĩhota gwĩkana ũrĩa atariĩ. Ũyũ Ngai ndangĩhota gwĩkana ũrĩa atariĩ. Ũigue na ũnyite. Ona wagarũrũka, Ngai ũyũ ndegarũrũka. Ona wagarũrũka, Ngai ũyũ ndegarũrũka. Tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Waga gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai, we nĩwe kiugo. Waga gũikara ũhoro-inĩ wa Ngai, we nĩwe ũhoro, nĩwe mwambĩrĩria wa ũhoro ũrĩa mwega. Na nĩwe ũhoro original. Bwana asifiwe sana. Na ndangĩhota gwĩkana ũrĩa atariĩ. Reke tũingĩre kamũra-inĩ ka 14 thĩinĩ wa 2 Timothy chapter 2 verse 14. Ririkanagia andũ maũndũ macio na ũmerage na mbere ya Mwathani atĩ matigage gũkararanĩria ndeto iria itarĩ kĩguni, o iria ing'aũranagia andũ arĩa maciguaga. Bwana asifiwe sana. Niĩ wĩra wakwa nĩ ngũririkanie. Noguo nĩguo Timothy ererirwo nĩ ithe wa kĩroho. No nĩ ithe wa kĩroho wamũtwarĩte wega, wamũgeithĩte. Andũ aingĩ arĩa twĩrete ithe a kĩroho rĩ, nĩ ithe a kĩroho kĩa ngoma kĩa ndaimono, kĩroho gĩtarĩ kĩa Ngai, na no tũrameta baba a kĩroho. No nĩ wega gũtaũraga nĩ roho ũrĩkũ. Ririkanagia andũ maũndũ macio na ũmerage na mbere ya Mwathani atĩ matigage gũkararanĩria ndeto iria itarĩ kĩguni. Rĩu ndingĩ mendaga gũkararania. Kwa hĩndĩ ndetĩtwo nĩememerekia mwe hĩndĩ kwagĩire na mũathist ũmwe wathiũrũrũkaga thĩinĩ wa media. Etha mathomeire ibuku rĩrĩ.
ngimera ni ndigithi gukaraniria na mundu ndeto cia Ngai mandiko makwa ma Ngai uria ungiri njitikitie maria thomaga maria nie mandeithagia makwa maria thomaga makanunga ni manganitie waigua ukuikara guku gutiri Ngai ikara na no nganitio ni thimu muhituki wa kwinogia na ngui cia kungi ni ta mundu kunyita kigui matu ni ndigithi kunyita ngui matu ciene ikara na ngui ciaku na kuu. Bwana asifiwe sana. Thimo 17 uguo ni wega guikaraga ari uria wiyo tari. Bwana asifiwe sana. O uguo tari uhonokio-ini wa Ngai ikara uguo na ndugacenjie na uikare uwi Jesu Kristo ni muthamaki wa thamaki ni akuire mutharaba iguru na akiriuka tondu nake mwenye ndangihota gwika na aikaririe mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Nitwanyitanira uririkanagia andu maundu macio na umerage na mambere ya Mwathani ati matigage gukararaniria ndeto itari na kiguni o iria ingauranagia andu aria maciguaga. Tondu ndingi ni mendete ngarari muno. Bwana asifiwe sana. Kwe Jesu aire gutire we Jesu ari muthongo ucio ni uri munane wana tutijikaraniri ikara uguo we uwi na ndukanagerie kunjita micemani-ini teyo to ndingioka ni ndetitwo niguo ngukwiraga ni media house ciganona no ndiathire ngimera urimu to cio ndirutaga makinjira na tigwitigira uretigira mundu cio ndagakurie ciuria muno gucokia ngimuriria ngura muno gucokia thi mucokie igire muno gucokia rimwe hau mu gucokia ndiguka wana tijikire tutina tayugo na dadi gukarandiria tai lihat ino ngatenge kireka tai ino tia tai wadi gukiririkanaga ciama hwajira gwitikira gotai ni reverend wewe tikia kwa Jesu naki hudire mai ma Ngai thinga karani horo wake na mai macio ti makwa mbere ya nding'uri ndii makunukite kuna ndii moimaga mai ndithambie uguo mai ma Ngai njui kindu kia mbere no nginya wikumuthe wega thabuni ugithondekagwo ni andu no mahetwo uguo ucio no Ngai huthire mai ma Ngai maguta ma Ngai menjagwo na guku thi ure ngari mwaki ni ekunjitikia ucio mundu ucio muathist ni ekunjitikia ategadia genogia gietha script asa wira ucio ndirutaga na ndikaruta nginya Jesu akagira kanitha to ni ndiui onawe ri ndungihota gwikana onake muru wa Ngai ndahotire gwikana oririo ni Pilato ate wewe muru wa Ngai agikira ate waiga wewe muru wa Ngai akirora Pilato akimwira wewe ni woiga wewe ni woiga. Bwana asifiwe sana. Haya takituthomera-ini ya 15. Bwana asifiwe sana. Ikira kiyo gya kwionania kuri Ngai wi mundu mwitikiriku na wi muruti wira utari undu ungimuconora na wi mundu heanaga uhoro uria wa ma na muheanire uria murungaru na muheanire uria murungaru. Bwana asifiwe sana. Uguo ikira kiyo hari uri gya kwionania kuri Ngai ati wi mundu mwitikiriku ni Ngai na wira uria raruta tau ni wira uria ndutaga ona wira uria ndimurutagira korwo ni advert njikiraga nyingi gucio tongire kuraihu muno no uhoro uyu ni uhoro mwitikiriku ni Ngai na ni undu utanginjonora no undu utangiconora Ngai uria njitikitie
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No tũkorwo na tũtiũĩ maũndũ maingĩ tawe, no tũrĩ etĩkĩrĩku maitho-inĩ ma Ngai. No ũndũ ũrĩa tũreka ndũratũconora maitho-inĩ ma Ngai. Kĩndũ kĩngĩ Ngai arekagĩrĩria wĩtĩkĩrĩkĩte nĩ peace of mind. No ngĩona kĩhunjio kĩa ndaimono, ũkamenya ũthamaki-inĩ wa Ngai wĩna gĩtĩ kĩnene mũno. Nikio Saitani arageria gũkũgucia. Saitani arageria gũkũgucia ũguo. Bwana asifiwe sana. Na wirore tũkũruta ndũgũconora Ngai witũ, na ndũgũconora Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Na wĩra ũrĩa nawe ũkũruta ndũgaconorithie Ngai, tondũ Ngai kiugo gĩkĩ nĩ kĩritũ atĩ ndangĩhota gwĩkana ũrĩa atariĩ. Ngai ndangĩhota kuga niĩ ndirĩ mũthingu. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ mũthingu. Ngai ndangĩhota kuga niĩ ndirĩ mũtheru. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ mũtheru. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai tũgũkĩheana na mũheanĩre ũrĩa mũrũngarũ. Ũhoro wa ma tũkũũheana na mũheanĩre ũrĩa mũrũngarũ. Bwana asifiwe sana. Nake Ngai atũgitĩre, atũrũĩrĩre, atũhotanĩre na atũgimarie. Tondũ Timotheo ndatũririe mwana, ndũgecirie Timotheo atũririe mwana. Timotheo aririe kĩarie nginya maũndũ ma ũnabii wĩ thĩinĩ wa mahinda marĩa tũrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ thomaga ũhoro wa Timotheo ũkangenia mũno. Bwana asifiwe sana. Watu wa gũtuĩka mũtumia tuĩka mũtumia ki, na Ngai akũhe ũũgĩ wa ũtumia. Watu wa gũtuĩka mũndũrũme tuĩka mũndũrũme ki, no ti mũndũrũme kĩhũngũio. Ndũgatuĩke mũtumia kĩhũngũio. Ndũkae gũconorithia Ngai ũrĩa twendete. Ndũkae gũconorithia mũthamaki wa thamaki. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Tathikĩrĩria ũiguĩra-inĩ ya 16 ũigue ũhoro wa ndeto cia mũhuhũto. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ themaga ndereti cia mũhuhũto iria ireganĩte na ũhoro wa Ngai, tondũ nĩcio igatwarĩrĩria andũ makĩria ũhoro-inĩ wa gũtũũra matetigagĩra Ngai. Na ũguo tigane na mũhuhũto, ũthemage ndereti cia mũhuhũto. Atĩ nĩ kĩrĩra, rĩitũ tũkĩheana kĩrĩra nyũmba itũ, Jesũ arĩ mũthũngũ. Themaga ndereti icio cia mũhuhũto, ariũ na ithe witũ, itirĩ kũndũ iragũtwara. Nĩ igũtũma wage gwĩtigĩra Ngai na wage kwĩnyihĩria Ngai. Endo mũndũ arakũhe ũhoro akĩgũthaga rwara na ngĩya igego angĩkubero. Themaga na arĩa mahana ũguo nĩ Afineto na Humenayo. Tareke tũthome tũigue ũhoro wao. No rĩrĩ, raini ya 16, themaga ndereti cia mũhuhũto iria ireganĩte na ũhoro wa Ngai, tondũ nĩcio igatwarĩrĩria andũ makĩria ũhoro-inĩ wa gũtũũra matetigagĩra Ngai. Nacio ndeto cia andũ acio itheaga ta kĩronda kĩa ndĩra, nao amwe nĩ Ahumenayo na Afileto. Ici nĩ imũndũ cia mũhahi. Ahumenayo na Afileto nĩ andũ a ndeto cia mũhahi.
nacio ndeto cia andu acio ithega ta kironda kia ndira na uri amwe ni Ahumenayo na Fileto. Mũhumenayo uyu niwe wakinyagia ndumiriri te Jesu igiri atiriri no atharie nyumba ino na thiku igiri njatome ake na maigua maririkana nyumba iyo kigongona kiu giakitwo matuku maigana na Suleimani makaigua manyararite Jesu muno. Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ nĩ tũranyitanĩra kana nĩ mũkomire tũrĩ o hamwe andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai amũririkane. Tathikĩria iwe kamũra-inĩ ka 18 iwe Ahumenayo na Fileto nao nĩo mahĩtanĩtie na ũhoro wa ma makoigaga atĩ ũhoro wa kũriũka rĩu nĩ ũrĩkĩtie kũhĩtũka na makagarũrania wĩtĩkio wa andũ amwe. Makagarũrania wĩtĩkio wa andũ amwe. Ndũgatuĩke Mũhumenayo kana Mũfileto. Bwana asifiwe sana. Tondũ Mũfileto na Mũhumenayo ahĩtanĩtie na ũhoro wa mafio. Bwana asifiwe sana. Na ahĩtanĩtie na ũhoro ũcio na ndaraconoka akagarũrania wĩtĩkio wa andũ amwe. We ndũgetĩkĩre kũgarũrũkanĩrio wĩtĩkio tondũ harĩ ũrĩa ũthomete na nĩ ũmenyete Ngai waku nĩ Ngai. Rĩu ũragarũrwo wĩ mũgima ũthiĩ kwa atĩ ũtuĩke atĩ ningĩ nĩ wagarũrwo ningĩ nĩ wahonoka kĩa ngomi nĩ wahonoka ngakĩrĩkũ rĩrĩa ũkũrire. Ndũgetĩkĩre kũgarũranĩrio wĩtĩkio. Ndũgetĩkĩre kũgarũranĩrio Ngai ũrĩa wendete. Ndũgetĩkĩre kwenderio guoya nĩ andũ a nyũmba yanyu kawe ũtangĩmenderia hinya ũrĩa wĩnaguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũraiguanĩra ariũ na ithe witũ. Mũtikiuge ameni nene ndĩmwĩre ũndũ ũngĩ. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 19 no tareke ngũcokerere kamũra-inĩ ka 18 nao nĩo mahĩtanĩtie na ũhoro wa ma makoigaga atĩ ũhoro wa kũriũka rĩu nĩ ũrĩkĩtie kũhĩtũka. Ai nĩguo maroiga Jesu nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda kĩrĩkanĩro gĩkũrũ nĩ kĩhĩtũke nĩ mahinda. Nĩguo maroiga na makagũrania wĩtĩkio wa andũ amwe. Rĩu gũtinda hau wĩtĩkĩtie ndũiye tũnini wone ũrĩa Ngai egwĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra na Ngai witũ arotũririkana. Ndĩrenda kũmenya kana tũrĩ online tũtigakorwo ningĩ nĩ tũthinĩkanirio. Ithuĩ tũikaraga tuohete iratũ nĩ mwaigua. Ithuĩ tũtikaraga ũguo nde no ũkore ona gũkũ YouTube-inĩ nĩ kũingĩrirwo. Ũhoro wa Ngai wageria kuohwo kana wanyitwo mĩgwate no ndũngĩnyitĩka. Haleluya. Thikũ na iteti nyingĩ Ngai nĩ thengio tondũ ũrutie wĩra wa waganu wa kuoha kiugo gĩaku matukũ marĩa matarĩire nĩ manyinyi. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria igue laini ya 19. Ĩndĩ gĩtina kĩrĩa kĩrũmu kĩrĩa kĩhande nĩ Ngai no gĩtũire nakĩo kĩorĩtwo rũũri rũrũ atĩrĩ Mwathani nĩ amenyaga andũ arĩa marĩ ake. Ningĩ-rĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũgwetaga rĩtwa rĩa Mwathani na atiganage na maũndũ marĩa matarĩ no atiganage na maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu. We nĩ wĩkĩrĩtwo rũũri rwa ũhonokio na we gĩtina gĩaku-rĩ nĩkĩo ndakwa ithuĩ tũtikorwo na ihenya tondũ gĩtina kĩrĩa tũhandĩtwo thĩinĩ wakĩo-rĩ nĩ kĩrũmu na no gĩtũre na nĩ gĩtũire. Bwana asifiwe sana. Na rũũri rũrĩa tuoretwo ariũ na ithe witũ-rĩ
nĩ ruo honokio na rwa kuga Jesu nĩ mwathani. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ aramenya twĩ haha na tũrĩ ake, ithuothe haha hatirĩ mũndũ wagwĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ithuothe haha hatirĩ mũndũ wagwĩte, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai nĩ arĩ tha, tondũ gĩtina kĩrĩa tũhandĩtwo thĩinĩ wakĩo no gĩtũire, na gĩtũire nakĩo kĩoretwo rũri rũrũ atĩrĩ, mwathani nĩ amenyaga andũ arĩa marĩ ake. Ningĩ rĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũgwetaga rĩtwa rĩa mwathani no atigane na maũndũ marĩa matarĩ ma gũthinga. Ndagatigane na maũndũ marĩa matarĩ ma gũthinga. Wagweta rĩtwa rĩa mwathani tigana na waganu. Nĩtwaiguanĩra ariũ na ithe witũ, tiga kũhĩngĩcwo meciria, tondũ ithuĩ tũhandĩtwo gĩtina-inĩ kĩrĩa kĩrũmu, kĩrĩa kĩhande kiugo-inĩ kĩa Ngai, kĩrĩa kĩhande ũrutani-inĩ mwega wa Ngai. Ona nĩ ũthikagĩrĩria ngoro-inĩ ũkaigua atĩrĩrĩ, ũyũ mũthuri ona tũkũmarĩ, tũkiragĩrĩria haha tondũ he kĩndũ tũrutaga thĩinĩ wake, tondũ mũthuri ũyũ nĩ mũkũmani, ndarĩ ũndũ ũngĩ acukagĩrwo. Ũyũ kanitha wa gĩthiri ũcukagĩrwo gũkũmani, mũthuri ũyũ rĩ, he kĩndũ tũrutaga thĩinĩ wake. Na tondũ rĩga nĩ mũkũmani, nĩ mwĩkeneri, niĩ ndirĩ thĩna, ndirĩ kĩeha ũrĩa andũ meciragia. Bwana asifiwe sana. Na ndirĩ ũndũ nyonaga mũnene thĩinĩ wa thĩna ya Ngai. Kĩrĩa nyonaga kĩnene nĩ kiugo gĩkĩ gĩkinyararwo na andũ makĩaga gwĩtĩkia uge wa Ngai. Na ndiguoyohagia, ndũgecete no nguoyohia hau atĩ na mĩcinga atĩ ũnjohia hau bara atĩ ũnguoyohia rĩu niĩ. Nĩ thiĩ na mbere na kũrĩa gakima gakwa, na thiĩ na mbere na gwĩka ũrĩa ndĩka, na nditĩraga harĩa ngũthiaga tĩ tondũ kwĩna guoya. Tũkũhĩtũkana kũu tondũ nĩ njũĩ ũgitĩri ti wakwa, ingĩgitĩra nakĩ. Hĩndĩ ĩmwe tũtũnganire na mũthuri ũmwe agĩthekia mũno haha TRM, akĩnjũria atĩrĩrĩ, Bishop, mwathani arogocwo na arangeithĩria haraihu, wĩ wiki no njũke? Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, aroria atĩa? Bwana asifiwe sana. Ngĩmũria ũkwendaga atĩa? Ngwendaga kũria kana no njũke hau ũrĩ ngũgeithĩrie hakuhĩ, ngũgeithie na guoko? Ngĩmwĩra ĩ no ũke. Akĩnjũria atĩrĩ, ndakena. Ngĩmũria nĩkĩ? To ngwĩciragia wĩ mũrigicĩria wĩna bodyguard nyingĩ, rĩu nĩ ngũthũraga itikanjĩke matharaũ cinjikie, na nĩ wona ndĩna thuti na tai, kaĩ ciĩha? Ngĩmũria ndũ, wĩ wiki? Ngĩmwĩra ndĩ nyingĩ. Ndũthia na bodyguard? Ngĩmũria ciake, we nĩwe bodyguard yakwa? Nona mũndũ ũrĩa angĩũka kũngũtha rũhĩ haha, wĩ haha, ndũngĩũra, ũkũgitĩra bishop waku, ithuĩ tũgitagĩrwo nĩ Ngai. Akĩnjũria atĩ niĩ ndinanyita. Ngĩmwĩra tiga ũguo, nĩtũnyue cai haha ti kabe, tũikarĩte thĩ hau tũgĩthekaga, ngũgũrĩre ndubia. Anyua cai akĩndoraga ũguo, akona nginya wĩtoka kũngeithia, akona tarĩ bodyguard. Niĩ ndiendagia mĩgũnda, ndigĩrũkia mũndũ njiĩte. Ngai twamũrathime. Etĩkirie twatigana, ngĩma ndoka haha njoke thiĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo Jesu Kristo amũririe atĩ ndũraga na inyuĩ hekalu mahinda mo, no mũtiahotire kũnyita, lakini kwa maana mko katika hali ya utawala wa shetani, ni mukite munyite tarĩ mũici mũmũrage. Jesu jaberi urume nĩguo amerire. Bwana asifiwe sana. Mũtu tugana na tũgeithanie high five na tũrutanĩre ũira.
Bwana asifiwe sana. Wĩtĩkio wa kũgitĩrwo nĩ Ngai, wĩtĩkio wa kũrĩithio nĩ Ngai, wĩtĩkio wa kũmenyererwo nĩ Ngai, na ngamenya Ngai ũyũ ndangĩnjĩka ũũ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũheaga wĩra gwaku, ũkaigua mũndũ ũcio nĩ ũramwĩhoka mũno, mũndũ ũcio nĩ ũramũtĩĩa mũno kũringana na wĩra ũrĩa ũmũhete, tondũ nĩ mwĩhokeku, nĩ araruta wĩra wega, ũguo no ũmwĩhokere kila kĩndũ, ona cenji nĩ acokagia. Ũririkane na niĩ ndĩ mũruti wĩra wa Kristo, niwe ũhete wĩra. Bwana asifiwe sana. Na ingĩhokeka wĩra-inĩ ũrĩa hetwo nĩ Ngai, nĩ ekũnjĩhokera security njega, anjĩhokere ũgitĩri mwega, tondũ ndirĩ na ungumania. Bwana asifiwe sana. Ingĩtungata itarĩ na pride thĩinĩ wakwa, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, kwĩhokerwo maũndũ mothe. Ona ũgĩthiĩ ndũthiaga ũkĩhũgaga. Niĩ ndirikanaga rĩmwe tũrĩ andũ-inĩ, tondũ nĩ tũĩ Ngai ũrĩa twendete, ũrĩa atariĩ na ũrĩa ahana. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũkũrĩkia ibuku rĩrĩ rĩa Timotheo, ũguo nĩ mũkũnjĩtĩkĩrio na rũciũ tũtanaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, tũrĩkie ibuku rĩrĩ rĩa Timotheo, tondũ rĩna maũndũ maingĩ ndaigua maroka makĩhingũkaga. Bwana asifiwe sana. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, na ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, na rithi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na ũgitĩri wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ruta wĩra wĩ mũruti wĩra mwĩhokeku, hinya wa Ngai ũgũtwarana hamwe nawe, ũgitĩri wa Ngai ũgũtwarana hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. No ũtorania wa Ngai ũgũtwarana hamwe nawe maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Theophilus TV, Murata wa Ngai.